Kaunti ya Mombatha nĩ kĩhingo kĩnene kĩa wonjoria gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma na nja kũgerera gĩcukĩro kĩnene kĩa meri kĩa Mombatha. Na nĩguo kũhotithia wonjoria ũyũ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra, thirikari nene kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria harĩ waki wa barabara, reri ya kĩrĩu ya SGR, kwandandũra gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha o hamwe na waki wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu. Tabarĩra ici na ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ irĩ cia mũigana wa ciringi tiririoni 3.7. Minista wa ũkui James Macharia agĩkinyĩrĩria ũndũ ũyũ. See for yourself, there are very many high impact infrastructural projects which are going on in Mombasa. And for the last 9 years, a lot of work has been done here in Mombasa, starting with the Port of Mombasa. Macharia nĩ augĩte wona tabarĩra ici ciakinyanĩra nĩ ikũhũthia mĩthiĩre ya kuma na kũingĩra mwena wa Mombatha, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũgacĩrithia wonjoria mwena ũyũ, makĩria waki wa barabara ya kwa Jomvu gũthiĩ Mariakani ĩrĩa ĩrakwo na mũigana wa ciringi birioni 19. Completion of this project, people coming from Nairobi, they will not have to go through the island of Mombasa. They will come here either by SGR or coming to the airport, and then they will come and drive from here across to the south coast. Na kuona gĩcũa-inĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ũgendi, waki wa barabara ici nĩ kũgacĩrithia ũgendi mwena ũyũ, na makĩria waki wa ndaraca ya kuma Mwache gũthiĩ Mtesa ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Ndongo Kudu na nĩ ya kilomita 3 na ĩgwakwo ĩgereire igũrũ rĩa iria rĩa Indian Ocean. Shall get more tourists coming here, and the water will be cleaner than it is now. And so there's a project also which we are planning to finish in the next 10 months, the Makupa Bridge, which will also incorporate a railway, commuter rail. Thĩinĩ wa ũnyitanĩri na thirikari ya Tanzania, waki wa barabara ya kuma Bagamoyo bũrũri-inĩ wa Tanzania igereire kaunti-inĩ cia Kwale, Mombatha nginyagia kwa Kazengo thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria. And for us, the key sections will be from Nyali to Mtwapa, which will be one lot. That area is always very congested. We already got a contractor. We are finalizing the contractual arrangements. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩoneka kũnyitĩrĩra tabarĩra ici na gũtwarana nacio ikinya gwa ikinya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩra na mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria kuga wona tabarĩra ici ciarĩkĩrĩra nĩ gũcenjia riri na wonjoria wa mwena wa gĩcũa-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.